Gĩcanjama nĩ kĩakorwo gĩgĩtuthũka gatagatĩ wa Karen Nyamu na mũrũmĩrĩri wake ũmwe ũrĩa ũkũgeragia kũmũnyugutĩra ciugo nĩ ũndũ wa gũkorwo she was among those who attended ũhiki wa Akothe. We know what is going on between Akothe and husband, kana statement ĩrĩa Akothe aragĩkorirwo akĩrekereria, statement ĩronanirie kwahotekeka kũrĩ na moritũ gatagatĩ wake na mũthuri wake ũrĩa nĩ mũthũngũ, na nĩho Karen Nyamu agĩkorwo akĩnyugutĩra mũrũmĩrĩri ũcio wake ciugo ciake akĩihũirwo nĩ marakara na ciugo ironania ndanakenio nĩ kĩrĩa agĩkorwo akĩrwo, na nĩ ciugo Karen Nyamu agĩkorwo akĩandĩkĩra mũrũmĩrĩri ũcio o rĩrĩ aragĩtanywo gũkorwo agĩkinya interview kũrĩa kwa Radio Citizen, kũrĩa arũmĩrĩri ake magĩkorwo magĩtanya atĩ nĩ agũkorwo akĩaria ndeto ciĩgiĩ ke na Samido kana makĩria ũhiki wao, kuona rĩrĩa akĩrĩ Radio 47 in that interview nĩ agĩkorirwo akĩhithũria ũrĩa makĩrĩ na mĩbango na Samido kuhakikisha atĩ Eddie nĩ agĩkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũrera ciana ciao othe makĩrĩ hamwe. Ĩno nĩyo comment ĩrĩa Karen Nyamu akorwo akĩnyugutĩra mũrũmĩrĩri ũcio wake akĩmwĩra she will still dance if Akothe host another wedding, atĩ Akothe ona angĩka ũhiki ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ no agũkinya ũhiki-inĩ ũcio na akorwo akĩ dance mũno. Na hau nĩho ciũria ciĩgiĩ ũhiki wa Karen Nyamu na Samido ciagĩkorwo ikiuma, mashabiki ake na followers ake makĩhoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ attend interview ĩyo yake, kuona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agĩkorirwo akĩaria ndeto cigana ũna cikĩgiĩ relationship yake na Samido na kĩrĩa gĩagĩtũmire akorwo attracted to Samido na gũgĩkorwo akĩaria ndeto icio ciĩgiĩ her wedding to Samido. Ĩtĩkĩra tu gũ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe tweka video ĩgagũkinyĩra.